wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni na ngagucokeria ngatho ni guthie na mbere na gutu support na guturumirira na gutwirorera. Now muthenya wa umuthi ni ngwenda wone uritu wa mental health challenges no ria mundu hihi wina depression kana mundu wina murimu wothe wa meciria muno depression ugwati uria angireherera hari we na andu aria mamurigiceirie. I really want you to listen to this story. Rugano ruria ndina ruo ni rwa mutumia witagwo Beth Njeri Wanjiru, ni nyina wa ciana 4 na mwaka muhituku mweri-ini wa November nyina mumuciari nyina uria umuciarite ni eriga gutemanga ciana ciake 3 na arikia gucitemanga nake we mwenyewe akìyùraga. We are not talking about a husband watemanga ciana ciake ni ngoretwo ngureheire ng'ano ta icio ciganona. Now we are talking of a shushu watemanga tushushu twake agacoka akìyùraga. Uguo niguo mental health ingirite gatagati-ini gaitu na andu matireka maundu mamwe ni kwenda ni kurwara na kwiriguo na gukinya that point of despair. Ukujitikiria nyite ugeni Beth Wanjiru, she's akiaria uhoro uyu ni ajirite she holds nothing against her mother, nioi mamu wao ni kurwara arwarite koguo she holds nothing against her mother. But mbere ya ndimunyitite ugeni ngathi na mbere na gukuririkania tuhotaga gukurehera shows ici ni tondu wa kunyitwo guoko ni andu matiganite. Wa mbere ari Promito Limited, no uyu ni mwaki wa manyumba na it's usually very easy. Urabatara gukorwo na kĩea gĩaku na kĩea kĩu gĩkorwo kĩrĩ na title uka finance 70% na we uka raise 30% ya nyumba ile urenda guikara. Yani tunasema ondokea rent. Wona wakirwo nyumba ĩyo it will be handed over to you urihage wi gwaku thiini. Rent iyo urahuthagira kuriha rent ri ni urihuthagira kuriha kiu wa finance nakio the 70% you've been financed no uraikara waku na gwiraga the longest duration ya kuriha it can go up to 7 years. No ririkane kwina offer mweri-ini uyu wa January na ni guthirora riu that once you open a construction account ucoke wikie kana deposit 100,000 you get a bonus of another 100,000. Koguo account yaku igukorwo na 200,000 cia gukwambiriria. Uguo ikanga na ihenya mwirorerie because you have new nyumba iria wendaga guikara thiini wayo. You have the vision. Just call Promito maikarethe magucorere, they come up with a BQ makwire nyumba yaku igubatara mbeca ici ukuraise ici by this year August ukorwo uraikara gwaku. That is the target and that's the vision that you should have. Namba ya Promito iri house screen yaku. Haya, no tunyitetwo guoko ni andu metagwo Bountiful Safaris na nitukoretwo tugiguceria kuria mucii munene wa Dubai. I hope you've enjoyed it. We have done 7 successful editions to Dubai tugithie na andu matiganite from all over the world. Thank you so much ni gwitikia metha ya Kagoni and to trust Bountiful Safaris. Now we've changed tune kidogo, turenda guthie riu kuria mwena wa China from 15th to 24th of April tugakorwo tugithie China tuthie to attend the Canton Fair ya China for 4 days. Tugie na uhoro wa kumenya indo itiganite ciumaga ku. We get to link with manufacturers themselves. Tugie na knowledge ya guship indo icio tungenda gukorwo tuki import tukendia na tucoke tuma Canton Fair. Then we go to another market itagwo Fushan Market kundu indo nyingi muno cikoragwo cikiuma. And guess what mwiroreri, tugicoka Kenya after 10 days tugacokera kuma mwena wa Hong Kong. So it's such a circuit tugukorwo tugicera for the next 10 days. Gwiraga our services are premium. Ndege ni ndege njega Emirates ugakorwo kikara in a 5-star hotel, one of the chain, the chain hotels iria cioikaine
package iyo nĩ rũgamĩrĩire your bed and breakfast, nĩ rũgamĩrĩire gũtwarwo Canton Fair o mũthenya, na gũcokio nĩ rũgamĩrĩire an English tour guide, koguo tũtigatuĩka lost in terms of language, nĩ tũgakorwo na an English speaking tour guide, na nĩ agakorwo agĩtuonia kũndũ gũtiganĩte mwĩroreri. So don't miss this, especially if you're looking at business travel. Do not miss this. Na Bound for Safaris iri house screen yaku. Na tukirikiria ri, I want to introduce you to Milele Salon, makoragwo kuria South B. Would you want to lock your hair, sister locks, micro locks, kana even braiding, kana perm, kana weaving, kana gwikira wig, kana manicure, pedicure, massage, facials, service area o yothe ũngĩenda gũkorwo kĩenda from a beauty parlor nĩ ũkũmĩkora harĩa Milele Salon. And nĩ ndĩramenya tũrorete kĩmera kĩa Valentines, koguo wona wathi harĩa Milele Salon, I have already negotiated a discount for you. Make sure to demand for that discount ya Kagoni's Valentines discount. Umere makuhe discount akorwo ni sister locks urenda gwikirwo, kana urenda ku maintain your sister locks, kana hihi no wende kuongerera extensions on your sister locks. Whatever service ukwenda gwikwo, tafadhali uthie harĩa Milele Salon na umetie discount ya Kagoni ya Valentines. Namba yao iri house screen yaku. Nao njĩtĩkĩria nyite ũgeni Beth Jerry Wanjiru no watucereire guku kwa metha ya Kagoni. Karibu sana Beth. Yeah. Ujerire kwanyu nĩkũ? Gwitu nĩ Kĩnangobu mwena wa engineer. Engineer? Kwanyu nĩ mũhandaga waru? Yeah, na mboga, karati, minji. Nicio mũreretwo nacio? Yeah. Kũu nĩ kuorereirwo? Nĩ ndĩreirwo kũu na ngathomera cukuru wĩtagwo wa Karoroha. O hau engineer Karoroha Primary School. Ngakinya nginya class 8. Ngathi secondary school wĩtagwo Kĩnja Secondary School. Ngathoma nginya form 3. Yeah. Kwanyu mũciarĩtwo mũreigana? Gwitu tũciarĩtwo twĩ ciana 7. 5 girls, 2 boys. Wewe wa kaigana? Niĩ ndĩ wa gatano. Oh, so we nĩwe mũirĩtu wa mũico? Thutha wakwa hena mũirĩtu ũngĩ. Nĩko Karastibon. Okay, na rĩu rĩ, ũciarĩtwo thĩinĩ wa family ĩna mami na baba, kana ũciarĩtwo thĩinĩ wa family hana atĩa? No njuge family yakwa nĩ yarĩ na mami na baba, no niĩ ngĩũka gũkũra rĩ, niĩ ndionire father appearance handũ, niĩ ndiretwo nĩ mami as a single parent. No baba arĩ oho, no niĩ hakuwa kuona baba mũtũrĩre-inĩ wakwa mĩcinjaiona. Ndiretwo nĩ mami. So mwaikaraga gwa cucu wanyu? Twaikaraga gwa cucu. Ũrĩa ũciarĩte mamu wanyu? Ũrĩa ũciarĩte mami, na kĩrĩu mami akauma agathi rĩu gũhacũ kũndũ kũngĩ, agatũtũmĩra ũteithio. Twĩ gwa cucu. Twĩ ciana ithatũ. Rĩu niĩ na angĩ arĩa me thutha wakwa. Yeah. Aya me mbere nĩ maumĩte kana? Acio me mbere rĩu nĩ maumĩte, rĩu mũndũ ekibia ke, rĩu mũndũ ekũndũ baribari ũguo. Yeah. Mamu wanyu wĩtagwo atĩa? Mami witũ wĩtagwo Esther Wanjiru Mũigai. Nĩwe mũrerete? Koguo baba wanyu we ndũrĩ handũ muonete? Aca. Nĩ wathomire nginya form 4? Aca, nĩ ndakinyire nginya form 3. Ngĩona mamu nĩ ara-struggle. Niĩ ngĩtigana na gĩthomo. Ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba. Kũu? O kũu engineer. Haya, twana tũtũ wanjĩra wĩ nyina wa ciana 4. Ciana ici nĩ kũhika wahika kana no kũgĩo ũrĩa mũndũ agĩagĩra ciana kwao, kana gwathi atĩa? Ciana ici nĩ kũhika ndahika. Ndĩ wĩra-inĩ wa nyũmba rĩ, nĩ ndacemania na kanda na tũkĩendana na tũkĩhikania. Ciana ici yani airĩtu acio atatũ akwa cia kũrũ rĩ, ngĩrĩire kĩhiko-inĩ. Nĩ mũndũ nĩ wakinyĩtie mĩaka ya kũhika? Ndarĩ na mĩaka 20. Ũgĩũka kũhika? Mwacemanĩria nake kũ? Rĩu kũu ndandĩkĩtwo rĩ, nĩ aceraga hau mũno. Arĩ bundi wa mahiga. Rĩu makaga next. Rĩu hau nĩho oneire mũhiki angĩhikia. Agĩkwĩra nĩ ngũkũhikia? Nawe ũkiuga ĩĩ? Na niĩ ngiuga yes. Thutha wa thikũ cigana cia kuonana? Nĩ ta mĩeri 2 ũguo kana 3. Wahika ũgũikara o kũu engineer? O kũu engineer. Maica mahana atĩa? Rĩu niĩ ona ngĩhika rĩ, ndĩhikĩte nĩ kwenda by the way. Haha tũmenyana na kanda rĩ, nĩho ndagĩra nda ya kairĩtu kau gakwa gakũrũ. Na ndĩrenda kũgĩra mwana kwene,
na ndienda kugira mwana gwa cucu riu ndahikire by force by fire. Wamwira wina nda? Ndaregire. Augire it's okay. Haya, ta tutaririe maica maku ma kihiko megukorwo mahana atia? No njuge maica makwa ma kihiko miaka ino ya haha mbere guo ndiari miuru. Nginya ingikagia kana ga gatatu. Twaikaraga wega muno, very friendly, very lovely. Twikarite wega muno. No ni twathamire kwao tugithi Naivasha. Tukiiga wira kuu wa hoteli. Nake mamu wao akirwara. Aga mundu wa gukara nake ni ndendete mathaini ru muno. Aga mundu wa gukara nake ni ngiuga ni nguthi gukara nake. Hindo ndai na twana twiri. Mamu wao aikaraga ku? Aikaraga kundu gwitagwo Murungaru. Kinangofu ye? Kinangofu. Mwena wa Murungaru. Ni ngithi gikara na mamu. Agikara almost atari arahona. Agioka enda pe yake ukire nugu akuire. Na akikaraga na mamu wao. Yani rususu susu wa muthuri wake. Riu kwari hakuhindi themba-ini uguo haria mami ukire gukuira riu gira muthuri wakwa atiri ni ndigucoka muci neke njikari susu wiki imwe handu ha kumutiga thaa ici nena ihoru ri riu ni njoke twanjire njoke Januari nigetha na mwana agithia cukuru. Hindi yo ni ikaritie yo mathaini ta mwaka? No ni ndakira ngacoka ngathi na kuria Naivasha ngaikara thiku 2-3 ngacoka tondu na ringi mukuru ekuwe wiki gutai na mundu ungi mangaikarire nake. We muthuri we ni eguka Murungaru akamucerera? Ni okaga ari muki muno ni okaga kurora mamu. Riu haria mamu wakwirire ri riu ni igwa ni ndauga njikare na cucu wao wiki imwe. Kwari ki holiday ni uguo. Riu muthuri wakwa akijira ni turenda guka holiday na he konjanjirie kiiritu. Hai kiiritu nyandikite wira mukawa-ini. Na kiranjira gitiri andu ao andu mekoraihu muno methubukia. Riu ngikimira toni ota mundu na toni o mwandikite ri mutigiuke nake thiguku riu moke riu thiguku gicagi. Nake sister yakora imbere yakwa ri akiuga ndirega kuona Njeri ni nguthi tuguthi hamwe. Ngikimera karibuni. Na muthenya wa gikinyire magiuka. Mwiritu ona gukinya ati njiguaga thutha-ini ati makire ni gukora mwanake ena mutumia. No wewe niwe muhiki wa mwanake uriku? Mendugu ona na nda yake ati tukumwandika ni mutumia muhiki wake. Ona muhiki ucio nginya ndamuhuragira nguo na ngamurugira toni ndirona mundu ngamuiguira tha mundu niwe mwandikite ni oka ni muritu ni munogu. Ena data ya mieri igana? Na ina data ya mieri 6. Nginya ndamuhuragira nguo ngamurugira na ndiamenyire at that point. Atiki guthuki muno ndiamenyire hindi iyo. Akomaga ku? Ukoma ku nyumba iyo. Na nduri handu urona sign ciao? Ona andu acio mari oge muno tuti handu ndonire sign o yothe. O yeri mena muthuri yani na mutumia ri mari oge na mationa na sign o yothe. Wewe ni kwandikitwo mukawa-ini? Ni tu wa wira. Magikara ta thiku 3-4 makiuga ni megucoka. Ningi nginya ngimamathira waru na mboga. Na andu minjire cikiruguti magokina ngofu cia kumainukia makiinuka. Ngira muthuri wakwa ngoka mande na goka unguithi ciana tondu ndikahotana ciana na ndenda gukua waru goka unguithie ciana. Haria macukeire ngari otirita theko no na haria macukeire ngari riu makiuma na gicagi macoka Naivasha. Macamani na muthuri woi muthuri wakwa na muiritu uyu me hamwe. Akira my sister atiri anga ni mumakuonia Njeri muirue ati. My sister akimaka akiuri muiritu akimati ndaigua atia akimani urajuri ugura ni makite ndaigua ta gukua ni Jose njira ndari mutumia. Ona keragwo ndari mutumia? Eragwo ndari mutumia. Na thutha ucio twi mathiko ma mami ri njigua ati muhiki ucio ari kuu ndacokire kumenya thutha-ini. Riu niguo ndamuragia atiriri we urauga ndweritwe na mutumia na mathiko ma mami ni wokite nduonete kwi mutumia na ciana kuu. No by the way ndiahandire muiritu na ndiamurumira ndiamwirire uru. Ndamuririe ndaigua niwe mutumia wa Jose. Is okay. Jose ndamuria your sister ni akwira? Ni akwira uyu turokite nake ni mwiriguo? Ona ndani ya muthuri? Na ndani ya muthuri guo.
Ora ndamonire mundu mukigu muno to ndiamoririe hindi iyo. Ndamahire wiki ngime ta ndoria. Ni wacoka Mande, ni wacoka Naivasha. Riu ndu ona muthuri ni angira na toinuka wega. Riu ngo ndathire ngemuria atiriri muhikira murogete nake ri ati no. Agira tigana kiiritu kiu niguo kihenanagia. Ona ya muruga ngimuhurira thimu menake. Mbia sasa ni Jerry. Ati uranjiririe ati uguo ndirakwirire ni riu ira loud speaker ni araigua. Yani uyu ni aretikira Jerry umuiretu ni aretikira. Ni aretikira no muthuri ni arega. Wa muthuri waku. No nake ni ararega. No muthuri ni araruga. Ni araruga. No uciare no rehe na ndere. Atiki. Riu ndirenda kuhanda muhiki. Tondu obviously ri mundurume ni uthia gwetha muhiki. Na niguo ni muhingisa mwira ndari na mutumia. Riu yonete mwanake ni kuhika arahika. Riu ni bara yakwa ndamicokirie kwi muthuri niwe ndoririe. Akaruga akaji kuruta fujo ngikiuga is okay. Riu ni hakinyire handu matharu makingiha. No guthi na mbere na guikara. Guikara kundikarire mwaka mugima. Ati na ngigia nda yakaitu gakahiga gatatu. Ndaumire ku kena mieri 7. Atiki. Gana kagena miaka 12. Ndaumire ku mwana ucio ena mieri 7 na thaici na miaka 12. Atiriri mwena uri ungi mwana wa muirigwo ni aguciarwo. Ni aguciarwo na ndikumuona. Maitù ni acokirie agithama. Agithi kundu kungi. No ni rugera ndahuthirire ri. Maitù cini ndatumire athi. Tatu wekire atia? Maitù ndiramuhurire thimu ngemira atiriri. Iyo niyo no guo ndirarega ati no wi muhikie. No ithuĩ menye ni twarorire mukingo tene. Ajiriri kunyua nda. No niguo kumainda muheni. Wapiririe kunyua ndawa. Wapiririe kunyua ndawa. Maitù rĩrĩa athire agĩthimwo. Akiona ndari. Ahurire thimu ya mwico akinja nginya raini ni ndate. Tekwenda horo wa muthuri. No guthi athire. No niguo ni ngumuhenagia. No guthi makiura no guo. Ngimenya we ni urekaga matharau na ni guthie thiete riu. Ndaumire ndina kana ka mieri 7 ku. Atiriri. Ni wamba unjuga kuria athie. Na we guku ni waikara mwakana. Nginya wagia mwana ungi wa keri. Wa gatatu. Haya matharau riu magukorwo mari kitirifu giki. Riu ni muhiki nake ni ndikana ni athire akimwira uria ndakirwo. Riu eguka kuona ndamuingatira muhiki. Riu akamenya no thi ndare wiki igiri nja no ndare wiki no njoke gugikia. Anike mathabu ngiona ya very young. Ndi matharau ri ndigĩũmĩrĩria. Kana kena mieri 7. Ndaumire ku kena mieri 7 na thaici na miaka 12. Wathie ku? Ndauma hau ri ndathire muci. Wa cucu wanyu? Kwi mami. Mami riu ha ni arimire na agura mugunda wake naka. Oku Kinangofu. Kundu gwitagwo Gathiriga matopeni Gathiriga. Riu ku ni agura mugunda naka riu niguo ndamwire riu ni mami riu ha ni handu tuikare nawe ri. Gika mathabu makwa ni ndikugia mami na ciana ici. Ndiri na ciana 3. Githi ngikombora nyumba. Riu within gwa cucu. Ngikara hau ta mwaka ũmwe ri uguo. Nguru ndina ciana 4. Wina ciana 4. O haha nyumite kwa muthuri ri. Ngicemania na riu kumwita boyfriend kana ngumwita muthuri wene. Ori mwita. Tukihingisa no guo. Tukienda na rio gwake na ndikaritie. Ugetha kiande gya kuritha. Hau niho ndekorire ndina nda ya kana. Gaka gakana. Na ningena to ndiari kahina. Na ni njigua kangeneti ndirigiretaga. Ukigĩa kahii. Ngĩagĩa kahii. No tondũ muthuri ari wene ri ndigĩndire ũhoro ũcio thi na mbere. Tondũ ndigĩndire gũthũkia mũciĩ wake. Mutumia ni aumire amenyete? Mutumia ucio wake ari my best friend. Atiki? Niguo best friend. Best friend mwarutanite ku? Yani haria maikaraga ri aigite nduka hau uguo within. Riu ni ngiathire kugura kindu hau ni ndamya tundu na muthuri ucio wake. Ni ona ngũyumithie uguo thi njue ni gukomba ndirakomba. Yani mutumia ucio neragwo na ng'ania makorwo na ng'ania. Riu ni ngathi tugacira na muthuri ucio nguka tare gukomba ndirakomba na yorege. Riu ni kuhingisa au mutumia ndakae kuhana ta ngimenya kana hari undu uthia na mbere. We wathie wetua ni gukomba muthuri akarega. Akauga njeri ndagakomberwo kindu guku. Ni ambe arehe thiri ucio arakuite. No ni mutumia atari hori
nguthina nguwe kiria ndire kire urenda no rau ni kuhingica mutumia ru acokire kumenya thutha-ini mwaikaraga broti imwe tuikaraga andu hakuhi muno ningia mwitire ndi gwakwa nake nenge njitire gwake ningiiguire Ngai alafu ni acokire kimenya no weragwo ni ageire kana kahana gake na ndageire kana kahana gake riu andu nimauga ati kana aka niki kahana karia na andu no tukwiraga mendo riu nie ngarega ngamuhingica ngama ndire nguo ni baba wa kahe gakwa no ni kumuhingica ndiramuhi ni akuria na ni haria kunjuriria ri ngama ndire nguo ni baba wa ndeno wakwa riu ni kumuhingica ndiramuhingica no riu ndika ya cia mwico ni okire akimenya ukiura riu ni ndonire muci wene ni uguthuka ri ni nie ngira mami we ngutigira ciana riu ndamutigira kahe kau kena miaka 2 muthuri ucio nererire kana kau ona mutumia ucio nginya ndathiaga gibarua ngamutigira kana kau mutumia uyu wa muthuri uyu kana kau yani ge kuu nikaiguage comfortable muno ni tumoro ucio nemenya kuu no kwao na ndamenye kana gaka ndamenye riu acoka riu gucokia meciria na thutha akona mwana nginya aniraga ukite ku uku akinya gukwa gakira Ngai riu ni ngiona riu haha ni ndikwenda guthukia mucii we ndarikana akwa no athukirio ri ndikwenda guthukia mucii wene ngira mamu we ukurora ciana ici na riu ri mbere ya ngurenge kidogo ri ni wagweta horo wa ririkana mucii waku ni wathukirio we waumire gwaku ni tondu wa muhiki nawe wathi kuigwo ta muhiki hau atia riu ri maundu mangi ri ni ta gwikora mundu ekoraga afu nona uri na thina no ikora wi handu tangeciria yani ndiathite guthukia kimakusudi we no mundu wonete wa kuriragira bas mundu ngirugama twana irio mundu ngirugama na bills riu akirugama na bills ri hayuka kindu kingi hau riu nuoya ciana watwarira mamu wanyu riu nigu mami ndoire ciana mamu ni turagajitagi ciana ngarega niguo ndonire guku ndathukia ndikwenda guthukia mucii wene ringi na mamu ni atindaga akinjitia ciana ngimutigira ciana ciothe inya na ni ngiuka Gikuyu ndokire direct Gikuyu sister yakwa ikara Gikuyu ngiandikwo wira hoteli ni ndarutaga wira ngimatumagira uteithio nginya ngiga mbeca cingihingura wira wakwa ngiga wira wakwa riu wa hoteli guku Gikuyu guku Gikuyu riu ndahota kuthomithia ciana cie mucii na ngahota riu kurugama na bills ciao alafu nona gicagi gutikoragwo na jukumu nene gicagi kwina iria kwina mbembe kwina waru kwina nyeni kwina kire yani mbeca iria yani mbeca iria cirahuthika ri ti mbeca nyingi ugurite maguta ringi ugure maguta mutungi umwe ri ni maguthie na sukari wigana ona no ni cigutindikanga kaundu ta kau uguo no ni akinyire handu mai mamu akirwara murimo wa ngoro na arwara murimo wa ngoro ri ngiona ni arakoma thibitari muno maita maingi nona muci gutire mundu ungi riu wiku ni ngiamua ni ngua ciana kira mamu riu reke njoe ciana we wathi thibitari wacoka ri we riu we niwe muhuthu riu ni maundu mari meri ni nyume Gikuyu uthio gaikarie mamu gaikarie ciana kana ciana ciuke riu ni ngiona kuria ndacoka ri nguthi gu struggle na guku ni menyerete maica ma guku na guku wina kahoteli kararuta wira reke ciana ciakwa ciuke nyingi wa ciana ciakwa ciukire uguo ngimatwara cukuru riu o tukigeru process ya guthondekithia mamu ni athiaga ikara ringi kwa sister yakwa ucio mukuru agaikara hanini riu nake kihana ni tagia nginya na kiagago riu nona akora ciana citire mucii nona gucenjia ciana cukuru no ngarama no ngarama ndungikiuga ati tamu ino macenjie guku nyingi ucokio macokie nona riu guthire cukuru ta ya gutindo gucenjia ciana riu ngira sister ciakwa atiri riu ha tugwika atiri mundu ikara na mami hanini ari mundu gwikara mucii ri your sisters maikaraga Nairobi onao othe kuri metheka kuri me engineer kuri mundu baribari uguo riu mamu ringi akaumaga ringi ni guthi mucii ikareta mieri 2 wiki aboeke nyingi ukona nyingi ni tarwara nyingi akaumaga thi kuri ucio ungi agoka gwakwa ona kuhindeugaga ni ndona ciana cia njeri
na kuona ngona we no we wari na ciana muciĩ asa no rindu akurera ndikana rindu akurera ciana ici nini to wa mutigeire ciĩ nini kau ni kana miaka 2 na ndirakoire kana miaka 8 yani boldness yake na susu wao yari very close yani na ciana icio cioi unini wa small susu muno tonona ko mekunyona ringi muthenya umwe kana thiku 2 mini rudi we ucoke Gikuyu ni njoke Gikuyu matigwo na susu mundu ra marona muno haha no ni susu wao ni susu koguo ithe ndaumire okite kumagira kana kumarora kana kumagurira uniform kana ke ndu ajiraga no njokire gwake oni getha guteithia na ndu ndamenya ati no wajiririo kora wi munini muno ni ndikorerwo maica ma mami ringi uria mami ikaraga na stress ri mistake ndungiomereria kora ni ngimenya uyu kora ndikumireria afu ni sister gakuria atiriri baba wa mwana uyu uyu munini uyu baba kanini ni atinda akiuria atiriri baba wa kana gakari no ngimenya ko ndukona bitterness ri ndungitira ukijuria baba wa mwana no uguo wina hidden jedegi toko eka kiundu kinene gukira giki riu mamu wanyu ri ni watwira ni ambiriria kurwara ni ajikurora murimo wa ngoro na twamuthondekithia nginya tukendia mugunda uria agurite he mugunda agairwo ni susu tukendia yani kindu kia mwico guthondekithia mitu kimuthondekithia ri kiari itangiria mai riria rinja mukiriendia tukiriendia nigetha hote yani andu othe mahania ni mahuma murimu waruta mukaruta mukahuma mukarora nari hindi yo arathondekerwo ku athire Kenyatta ni athire na ku thibitari nyingi okay mwatindikana na murimu ucio ihinda rigana ate murimu wa ngoro twatindikana naguo ta miaka 4 miaka 5 uguo na Ngai ni mwega to ni okira kihona ni kare muhono like 1 year atari na handu hara mutura riu ona akindiria mucii ni ikara ru mucii wega na mbia kurima riu araikare wiki no arauga atiriri negera ciana ndukimate mami riu ri negero ciana ni mundu ungi acio me hakuhi ru my brother agurite mugunda na ku within ngimena my brother tondu ari o hakuhi ri ndakunengere ciro wake muikaikara nake hanini akauga sa ndirenda iria ciaku na ino ndethukia ngona ru ngarama nyingi ya gucenjia ciana cukuru kana kumatigithukania ri no ru gaka nduite ni karegeire naku ni gukite handu gakaregera naku tuikana konire ru ni hindi kanjiraga thutha-ini ati konire cucu muthenya umwe arwarite gakiona tangikua meuriri ru kaugire ni gegwika atia ni nguthi kuria ciangi ni nguthi kwi mama no ni kambete kuregera gwa ni abaki ni ikara nako mieri igana na no ru kona cucu ri arwarire ri ru ndikoragia atiri kari ki wonire nduni cucu tangikua twinake ru gakiona goke kuri mamu wao gakiona goke ru kwi mami we Ngai so ta mwaka ni urauga ni ahona ni ati ni mutirathi thibitari ru ni mwega no igwa ru ene mucio no ka guka gucera tondi ni amicaga ciana icio muno ndangikarire muno atokite ni aguka gwaku Gikuyu ni aguka gwaku Gikuyu ikarire wiki imwe thiku 3 igiri uguo ikare na ciana mutumia mwega na mami koja gukinya kindu kia mbere uguo nindete guthera arutani nginya mirigitire yothe kuu uguo hure nguo yani ti murwaru oka as a burden ni mundu urerutira mama ni mundu ni ndathie riu ndi mawira-ini makwa ndamenya mucii maundu mothe ni mega gukora guo ni ihurirwo ciana ni arugeire uguo ndari mukuru asari na miaka 65 agiuka gukua akua na 65 wow okay aya mwiroreri turenda kwamba kurugama hanini tu tuyuria atiriri ni haha Kenya mutumia wendete tucucu twake uguo tucucu twake tuna ciana cia Njeri uyu ni atuika ni ekuoya banga atutemange ni haha Kenya uguo reke twambe turugame hanini tu nituracokereria. Karibu. Asante sana. Guku gwetagwo Kabati. Ndona wira uria muraruta guku. Era ndu uria urona guku. But by the way, ino yakitwo the last 1 month ngo marajirie Promito. Even if your plot is empty, de na kindu mete nimegwakira nyumba
and this one may could deliver by December. Mwenye nego da by December, and you'll be amazed. 70% financing, and you come in and they deliver your home, they supervise, they get all the permits, everything they need. Wewe ikare musie wake musie toyo kone ko bora kone go ikara. At the end of the day, it's your property. Don't let your land lie idle. Kurira promito. Onate 0729 506 506. Hihi ni maundu mariku unique wonete megie promito? Ni riri, you know adu aingi muno ri mena broti. Sure. No mani ni bia makigura broti. Gwakari mati na icio mbeca. Kana ni makite magakwama. That's the best thing about promito. To the moka magakuninira nyumba if it's half built. Ko na ndui na kindu ni meguka magwakire. Na ma supervise, make it permits, deal na mafundi, na kila kitu, makonengere nyumba within 6 months. That is a big advantage. Kwena mundu ikarite thigura kwirira uguo nina kiage yake. No rona ino ti idea gi exist. Ukira mundu tocio atia. Handu ha guikara hari oriri na kiage ikare kiikari. Ndeke promito magwakire. Ko nduguthama kuu ri koborithia. Icio mbeca kuona ri waje kuriha promito nacio. Niki ureterera. At the end of the day, kia giaku kina nyumba and more value. And that's what promito does. They give you value where there was no value. No rehe kahora. Andu meraga atiriri, kia ni giaku, promito rahuthira mbeca ciao. Urateki. Alafu sasa Twacoka thiini wa gicunji gitu gia keri tunyitite ugeni Beth Wanjiru umuthi. We have a very sad story na gwiciria we'll do a follow up na Dr. Susan Gitau nigetha tutaukirwo muno makiria uhoro wigie mental health na nitukoretwo tugikurehera tafarira icio, but I don't know why you guys don't watch those videos. Tondu they have a lot of information, a lot of knowledge. Uhoro wigie mundu nyuaga njohi for example, na njohi uria ikaga mundu meciria make nuria ingimuthukia nginyagia meciria. Uhoro wigie mundu nyuaga bangi, dawa ici ingi, na uhoro wigie mundu utanyuaga kindu no ni ari thina wa meciria, na thina wa meciria no umane na maundu maingi. It can be genetic, no umane na experiences iria ugereire thini wa muturire, gurara iria ciothe wanagerera thini wa muturire cienda gukuhe thina wa meciria, na thina wa meciria ugucungiriria gukorwo uri ugwati hari we mwenyewe na kuri andu aria makurigicirie. Ni ngwenda mwiroreri, as much as you watch Why Are You Single, Loved Again and all that in so many numbers, the same, watch those health segments in many numbers. Ikarathi, take time to watch those videos nigetha understand your brother behavior uria behavior niki, your mama behavior uria behavior niki, muthuri waku anyuaga uria anyuaga ni tondu wake. You know, when you have knowledge you will have a lot of power. So tuthiete na mbere na kunyita Beth Jerry Wanjiru studio-ini citu, na uria njugire, I still say again, Beth doesn't hold anything against
mamu wao had departed mom ni ara understand ati nyina ni kurwara arwarite meciria. Now Beth, Yeah. Ni uratwira cucu wendete twana twake muno. Yeah. Muno. Kinyagia ni arauma kuria kina ngobu agoka ona gaikara wiki ngima. Ni twi aciari matiendete guthi guikara gwa ciana ciao. Especially airitu. They prefer matwarirwo ciana. No we ni aroka. Ni hathogothanira. Ni atia ni hawambiriria kuona i mama yuko sawa. Ari mucire. My sister mo ni athire kumurora. Na akijira mamu ni araikara muno ye so desperate ko tangimucokeria ciana. Ngimera rure handu ha ni kunjira jeji mwana cukuru ringiri ni ndaigwa ngirituhirwo kamutangira mamu oke ni ngwikara nake muikarage nake guku Gikuyu tuikare nake guku Gikuyu na my sister akimuoya akimurehe nginya Gikuyu na mamu okona ni ndione dinoti kana ena thina wothe wa meciria at that point no ru tuikarite ri ni anjiri kwaria maundu ni taramenya ni ati aranjira to ni angiumire nja wangeti anjire atiriri andu acio ri ndaumira bara no the ni matengerete makinjoyaga na thimu andu acio ri manjira meguka kunjuraga 6:30 kwina andu arona kamuriru mamu nia tani tumire bara wonei andu othe mekuoya thimu na one magitua ya mbica ngamane tuthi tukauma farati hanene nikaja nona ne mareka ne hakuni ndagutiga ni hekiru ndirona gutiri ni thukiru ndirona ngwino mimi urona indo ciaku we rwithe yaku we wiki urona indo ciaku akanjira ni haku rira ndocio makajuraga ri kana meke ciana ici ciaku kana uru kana magwike uru ri niguo kamenya uria njugaga ni ngihurira sister ciakwa thimu ngiona ru horo ni uthire na mbere muno ona nyumba uguo ne gukira augembu nyumba kaugabu akauga yacio yani ona mundu ahituka njoguge yucio re ngukwiraga na rigi mundu ucio ndai na shughuli ona maundu-ini make ona ni kumaka makaga marigago ni ati cucu arauga ati mwanake ucio ekundengereti tiga njurire kwanja uma na mucinga me kurathukia tiga ndihithire na miti ngigwa maundu maria mamu araria ri maundu macio matiriho ti maundu meho ngita sister ciakwa ngimera ukai mundu na mamu ari behave na magioka tukiona mamu haha ni murwaru no we ugire twamura tumutore thibitari ugaga atiri ni nywe ndawa cia mathare ndire murwaru handu yani ni murwaru no eno mona ni murwaru ni ndio tungihota gutariria hau we maundu mari araria ri arari maundu abunomo no ukimurora uguo ri enomo esawa no maundu mari araria ni maundu abunomo sister ciakwa cikijira ru haha wenjerio na kirio gwika no utigane nginya na wira ri kaba tukunyitirire tuguteithagie mwikare na mama wambire na ndungimutiga ru hane twa nuti wahingura gate ri no ume no ume athi kundu kunene muno riu ndona ru ngiona ru handu hathie wira njoke nyingi hoini ndahinga wira nyaji guka gwetha mami ri ni ru kaba wira nginya ru wikare akithina mbere uguo ngira ndirodi atiriri murona mamu ahana ati hinywe na ni arathiehereirie utuku ni akuga mbu ari kuga ni ahurwo nona ciana icio ura cihurite nona Njeri ni ahura nona twina ake tuikarite nake hau thi ona ko ru mundu wa kuma na kuu ri no etikie na gwitikia ni muhure no uria maningithia murango ngimira mami ni ati orauga riu ngikora na ndirodi ngimira haha wa maina ri ndwarira mami thibitari to ni ni arega we ukumuhenia mwathi athie gathimo pressure na magithira mutumia ungi na kaire tukauga kwa kanene ngira wa giru ngikera we ugere kuraihu to ni guru ni akinya ndenda gutuona we ume andu aya thutha we haraihu athia mwamuheni athia gathimo pressure ku Gikuyu makinya stage ri no ndirete mutumia ucio we mwakinya stage ona kana ni umbo kuona ahote kuingira ngari tu theinie mumuhingice undu kuingira ngari theinie irugamire thibitari makinya stage akiro ingira haha tuthie no mbugire auge guga bu gicaja makwageire stage Gikuyu stage augire bu gitahana bu riu makiona ruha ni arema ni arega na notire thibitari ngwenda kumutwara na ni arega fiu makirana umurusi umo mutumia mwakirwa makirana atiri we uthie hari mami athimagirwo pressure uthie utari ndagitari uria cucu ari behave
tuone kana he ndawa tũngĩmũhe. Ndagĩtarĩ akiuga thiĩ mũmũrehe, meciria make nĩ maroneka nĩ matengerete mũno. Tũke tũmũhe gatawa egũkoma na arĩ thikũ 2 kana 3. Meciria make harĩa egũkĩrĩra rĩ megũkorwo me sawa. Agĩkĩrwo nĩ tũthiĩ gũgĩthimwo pressure hatũinũke. Rĩu nĩgwĩtĩkire, rĩu na nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mũthondekaga, nĩgwĩtĩkire kũingĩra. Rĩu ndagĩtarĩ tũkũmũthima ũguo akĩmũhe gatawa. Rĩu ona akĩnyua. Anyua nĩ ndawa ya pressure areka atĩa? Aranyua. Akĩmwĩra hĩ pressure yaku igũrũ. Nĩ ekuona ti ta cianyuaga. Pressure yaku igũrũ yo nĩ ngũgũcenjeria ndawa. Rĩu we araheo karĩa ga toro. No areciria nĩ ga pressure. Nĩ ga pressure aranyua. Ona ndanini ndekaga atĩ. Agĩkoma. Rĩu nginya rĩrĩa tũgũga ona mokire mamũnyitanĩire. Makĩmũrehe nginya nyũmba agĩkoma. Akomire like 3 days okagĩra. Kuma njoguo na ni harĩa acokera ũguo ngamũhe irio ihenya na cai. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ anjĩrĩte ũhikane wĩikare wĩritho nake. Auma njoguo ndagĩka ĩrĩa acoka mũhe gĩa kũrĩa ihenya agĩkoma. No harĩa rĩu toro ũcio wathirĩire rĩ, maĩ mamũkĩrire sawa. Ndarĩrio ũhoro wa ndacokire kuga mbura ĩngĩ. Ndacokire kuga nĩ arona indo ona mwamwĩra ũrĩa kuga ũrĩa araugaga. Akauga we rĩu tundu ta ũcio ndĩraugaga. Rĩu na nginya nĩ amũrũga auga gũtundu araugaga ta ũcio. Ndamami nĩ ndaugaga mbu andũ magoka. Aca nĩ tundu ta ũcio ndĩraugaga. Na nĩ ngĩona mũtumia mwega mũhonu. Tũikarire nake mĩeri 4 tũbicanaga nake. Nĩ ngũinũka na niĩ ndirenda inũke. Niĩ ndendete maĩ ma mũno. Niĩ ndirenda inũke nake anjĩra nĩ ngũinũka. Nĩ ngũinũka ngamamu nĩ ũthũikara nao. Kaja nĩ ngũinũka. Rĩu ndĩ mũhonu ndigũikara gwa ciana rĩngĩ. Rĩu nĩ nginya nĩ njiri ya raici wega rĩu arona rĩu nĩ gwa ciana araikara. Kiugo nĩ ndigũikara gwa ciana rĩngĩ nĩ ngũinũka. Ngĩmũrage terere rĩrĩ Wambui eke kĩgeranio. Kĩa grade 9. Wambui nĩ your first born? My first born. Kĩreke Wambui eke kĩgeranio ĩ. Mũgagĩthiĩ inyuothe mũthi hamwe holiday to nĩ nene rĩ. Ona ĩrarĩ wrong. Mũthi mũikare nao. Agetĩkĩra nyingĩ rũciũ nĩ mwagokĩra akauga niĩ nĩ ngũinũka. Tũraria ũhoro wa last year rĩu. November. Holiday ĩyo ĩrarĩ long holiday. Nĩ ngũinũka ngamera ihe mamu rĩu ngamũima bĩa. No rĩu kũmũima rĩu kĩmakusudi. To ndirenda inũke. Ngĩmera niĩ ndirarega nĩ gũkĩinũka mami. Niĩ ndirĩ mbeca. Niĩ sina bĩa. Na rĩu arĩa me mũciĩ nĩ ndĩramera mamu amwĩtia mbeca. Mũtigatume. Raini yake nginya ngĩmĩhũthĩra mbeca igĩthira. No nĩ gũtinda akĩhũrĩra andũ thimũ akĩmetia tigiti. Rĩu nginya gĩkomba rĩu igĩthira ikinya andũ rĩu gĩkomba. No rĩu ndangĩhũra thimũ. Na nĩ ahoya thimũ rĩu ngamũra thimũ yakwa mamu ndĩrĩ na kandi. No nĩ ngũgwethera bĩa mũinũke. Nĩ hakinyire handũ akiuga niĩ nĩ ndĩrainũka. Ngũtiga nginya Wambui etekete kĩgeranio. We arĩkia rĩ tũthi na aya mahinga mbere. Arĩkia nĩ agatũkora nĩ agoka. To rĩu nĩ kĩahingwo. Rĩu ananya nĩ mahinga mbere yao. Mahinga mbere ya aya mareka kĩgeranio. Reke tũthi na aya angĩ Wambui nĩ agoka thutha-inĩ. Ngĩmera rĩu mamu wakua aya nini rĩ megũthiĩ kũrugĩrwo nũ. Ũngĩeterera Wambui nĩ ahota kũhũrĩra aya nguo na amarugĩre. Nginya handũ hau akĩrakara. Ngũmũima bĩa. Ndiũĩ kũrĩa arutire namba ya sister yakwa ũrĩa mũnini akĩmũhũrĩra thimũ. Akĩmwĩra ndũmĩra mbeca nini kũinũka nyinũkĩte. Na rĩu my sister nake akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria atĩ mamu aretia mbeca. Ngĩmwĩra ndũkambe kũmũhe mbeca. Tondũ ndirenda atige Wambui. Wambui nĩ akinyire handũ akĩrĩkia kĩgeranio na makĩinũka wega. Rĩu mainũka na Wambui. Mainũka othe rĩu. Wambui nĩ mũirĩtu waku mũkũrũ. Wa kerĩ. Nĩ Cirũ. Cirũ. Cirũ nĩ otĩte mamu wanyu. Kena mĩaka igana? Kena mĩaka 14. 14. Ga gatatũ? Masi. Nako kena igana? 12. Na kahĩ. Kahĩ nako kena? 8. So he Wambui, Cirũ, Masi na Ndĩnũ ciana ciaku ciothe. Nĩ mainũka na cuwe. Na makĩinũka wega na marĩ akenu mũno. Mainũkire kwĩ mweri 8. November 8. Nĩguo maumire Gĩkũyũ. Ngĩmabanga wega, ngĩmekĩra shopping wega, ngĩmera inũkai nĩgetha mũgacoka nĩgetha mwĩke homework rĩ, mũthi mũikare mũciĩ wiki 3, mũgethe wiki 3, mũtutira mũgĩkua mabuku. Rĩu mwacoka rĩu mweri ũyũ ũngĩ wa December rĩ, mũke mwĩke homework. No hwainĩ ũcio matathiĩte rĩ, ngũcoki thutha hanini mami akiuga atĩrĩ mamu akĩnja ndaigua kũrĩa nyama, ndaigua kũrĩa ngũkũ.
Riu niki mami etiri nyama uguo na bunjo ngigira tukiria ni ugiria atiriri na githeka theka geturie tokoro ni ya muico ati no ni ndiciria atiriri ni atia mamuga atireke turie tokoro ni ya muico na ndera ciana cia thi wiki 3 cicokeri akinjuria ati wiki 3 na ni ndiciria atiriri no igwa ni ekira question mark ni ndiciria ni atia mami aranjira no ni atigire maundu maria magutengerio ni andu maki macio ni atiga no handauga ciana cirathi wiki 3 auga ati wiki 3 na rĩu ni uga uhoro wa nyama na ukonio ya ni tokonio ya muico ni uga mathire kwi mweri 8 maikarire kumararire mweri 8 na 9 uyo kira mande rucini na sadio mamungunya ni athite kanitha na akiruta wira mwega muno akiuga ni muhonu riu ndegwikara gwa ciana ringi riu ni ahona ni acoka na ndegucoka tauni ringi no kwi mande ya mweri 10 okirire rucini rwa thinasara irorete 6 na akenjia gutemanga ciana ciana ikomete atia ikomete ku ciana ici ri nyumba iyo ni ya ina bedroom 3 ha mamu arorira murimu wa ngoro ri he gitanda twarehete table room ona hona ri tutieheririe riu macoka mucimeranire ati tutigukoma bedrooms agikoma gitanda kimwe na ciana ici igire nini na waya ngi anene maikoma gitiini mundu gitiini giake so othe makoma house yani othe me sitting room riu ona kimatema amacokanirie handu hamwe sitting niwe wamera makome uguo kuringana na uria makwiraga manjiraga niwe na banga uyu ahuthagira na tondu rucini mugwikia manjirio makorire cucu anyitite ithanwa na banga no riu ngona kiria ahuthagira kumaringa ri na ngabanga tondu impact ithanwa mundu agikuringa na ithanwa ri na igugwatura no kairitu gaka nini nyonaga ni taringite na ithanwa to ni aturite ihindi riri ni ari aturanĩtie step by step ni okira urauga some minutes to 6 okira abia atema wa mbere ambirire no cio munene wabui wabui etoro othe metoro gitiini na aciengi meuriri anjirire no cio munene ucio munene anjiraga aguthori atigwire ni ta kurigwa ringo no ti ni igwire mundu akiuga atiri atigwa ati ta kurota ati ni no ndīmūrage na ndīyurage niguo aigua cuwe akiuga riu agiciria ni kurota we ararota ti ta kurota ni ti ni igua gwi thauti o yaugire undu ta ucio ni no ndīyurage na ndīmūrage atemwo kwa boy atemirwo othe matemetwo ndagutumeire mbica icio matemetwo side imwe ya ritho uguo wabui aringwa ti ndambire kuigua hau yacokira gakitiki tu sometimes uguo agekenjiria rice riu haria okirire gukira riu ni mukayo wa yangi maringo ni manjiri gukaya ri akorire tayari ni atemete yangi eri atema masi na masini wa gatatu na kahi ari gukomete na uriri riu nyakwaja masini ahotire kumwatakiwe kaboi karingo ri nikeikirie rungu karingo ria mbere ni kahotire kura no riu masi thorwa cukite biu cucu ni amenya haria mutwe wa masi uriri ni kuringa ni amenya haria ari ona kwina nduma ati aringaga na agacokereria riu haria wabui onire ciana cia ora cihana ri hakiri ciake nĩaigua okira akora riu ciana ni gutemwo ciratemwo cucu riu violence anyitite ithanwa na banga na aratema riu gutema ageri kumuria cucu ni nini no kumatema aramatema riu hakiri ciake cimwiraga ati anjiraga guthire barubu no ukigia nduma handu ha cucu one akimatema ri riu ukigia nduma aru akinyita masi na yangi akimaigia rungu rwo riri wabui agicoka akigucia muringiti uguo gikaba runguru na cucu ndekumona teme runguru riri riu magitigwo making'ang'ana na ciro na wabui na cucu ciro ni muteme ciro ti muteme ciro agagutemerwo ni kuhitha kagwathia asa ciro njiraga ati mini njitetea nderaga cucu ndakandemene ndimwendete njitagwo take yani nyonaga ona haha uguo ona my brother anjiraga atiriri rucia mami ona koni kuguruka no ateme ciro kurigana na mami ndete ciro na ngoma cingimuma ndagitema ciro kuguo ndatemire ciro kari atuitwo
no kana kau nĩ mendanĩte mũno na Ciro nĩ mwathĩki mũno nĩ iguĩte cũcũ wao mũno no Ciro njĩra mimi nĩnjitetea nĩ gwĩtetera eteteire no kogathia gũcehwo magũrũ Wambui akagucia makagucanio ũguo cũcũ na nĩ kũraga ngũraga akĩmũigĩrĩra banga ngingo amũteme rĩrĩa Wambui onire mwarĩ wa nyina nĩ egũtemwo ngingo rĩ okĩrire agĩcukuma cũcũ akĩgwa ũrĩrĩ-inĩ rĩu ndagĩka ya kũgwa ũrĩrĩ-inĩ rĩu no marauga mbu nginya nja kwĩna andũ nĩ gũkire andũ rĩu nĩ marauga mbu no arĩa mokĩte rĩ nĩ atumia no na atumia acio nĩ mambũrĩmaga handũ tondũ ũngĩigua kwĩna mũkayo wĩ thĩiniĩ na yorera mũndũ ahingũre nĩ ũtue nĩ mũrango ũcio ũbatiĩ gũkorwo na nĩ mũrango wa mbaũ mũrango ũcio na niĩ mwene ingĩahũrĩte mateke merĩ ngahĩtũka naguo no rĩu marera mami ahingũre hau nĩ ũraigua ciana cirauga mbu kũu thĩiniĩ ũkai mũtũteithie na ũrera mũndũ atĩ hingũra gĩa thayũ he handũ hakinya rĩu ũkaga gũthaitha mũndũ gĩa thayũ mũrango ũcio ũbatiĩ gũkorwo ũtuĩtwo ona ciana icio citingĩatemangĩtwo ũguo tondũ rĩu nĩ gũkĩire rĩu nginya mami nĩ agĩa hinya wa kũhinga mũrango nginya na indo ingĩ nginya itĩ akururirie rĩu mangĩkahota matirahota gũkururia nginya itĩ ici rĩu nĩ mang'ang'ane na ciana na mang'ang'ane na itĩ ici meherie rĩu ara cũcũ agwĩrĩire nĩ hoyo mũnene ahotire arabu nginya nĩ ongereire mĩcumarĩ ĩngĩ mũrango ona mũrango ũrĩa ũhingaga ũngĩkora tiguo ũhingĩtwo nĩ ũgũkorwo wĩ confused rĩu nĩguo mangĩkamenya mũrango he kĩndũ kĩngĩ wongereirwo rĩ nĩ mahũrangĩtwo rĩu no mahotire kuma mahota kuma gaka kairĩtu Ciro rĩ aumĩre Wambui na Wanjirũ nĩo mauma no aya angĩ Wambui nĩ amera atĩrĩrĩ amera makire rungu rwa ũrĩrĩ maria nĩ mekũragwo na walinyamaza Ngai nĩ mwega ciana icio nĩ ciekirire tokorwo nĩ ciarĩrire kana nĩ iraigua ruo nĩ angĩamatemangire nĩ angĩahotire kũmoraga Ciro gakiuma na nja ya gate gakĩgera main gate rĩu kaumĩte nake rĩu Wambui agĩthiũrũrũka na thutha wa nyũmba akinya thutha wa nyũmba rĩ ndũngĩhota gũthiĩ na mbere cũcũ nĩ onire nĩ ekũhota kwataki Wambui nĩ amuma na thutha rĩu amumire na thutha atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa ũtaragĩrio rĩ ciana ici ciahingũra mũrango ciauma nja rĩ citiakorire andũ atumia acio no kũra morire atĩ mamona no kũra morire rĩu no mekũraihu kũra ngĩrĩrĩ bainũ no kũra ona manjirie kũra rĩu na cũcũ rĩu ateng'eria Wambui na banga Wambui ona nĩ egũcehwo magũrũ akĩhamba rũgiri mecuaya akĩgwa rĩu mwena ũrĩa ũngĩ wa kwene nĩ anjuga nĩ kaitwo mũno ũcio akorire mũtĩ akĩringwo mũtwe rĩngĩ harĩa atĩ ona ambire gũkira hau thĩ rĩrĩa rĩu acũthagia cũcũ akona cũcũ ndangĩhota kũhamba igũrũ akĩamba gũkirakira hau hanini rĩu nĩ ekũhota kuma rĩ rĩu aririkana amaci nĩo macokerwo nyũmba aririkana kwĩ ciana nyũmba na nĩ ndeme na cũcũ rĩu acoka nyũmba rĩu nĩ gwathire kĩra mũthuri ũngĩ macemanirie nake thiĩi mũciĩ mũrute amaci me nyũmba na nĩ matemetwo rĩu ũkona cũcũ wanyu tũkũmwĩka atĩra nĩguo athũkire gũkũ rĩu ciana aya me rungu nĩ manjĩraga atĩrĩrĩ tuonaga magũrũ ma cũcũ akiuma bedroom ĩno agathiĩ ĩno ĩngĩ no arametha nĩ kũmetha arametha no rĩrĩa magire rĩ njuga nĩ Ngai watũmire ciana icio nginya itigakorore tondũ angĩamacehire na banga mekũu rungu rĩrĩa magire we no kuma rĩu aumire agĩthiĩ na rĩu na bara ũguo akĩaragĩria ũguo arĩ ona banga rĩu nĩ atuĩkire violence gwĩkira mũndũ arahũra rĩu andũ othe rĩu atĩ he mũthuri wonire atĩ rĩu nĩwe atire kwa gĩtũgĩtĩra hinya ithuothe amumire na thutha akĩmũnyitĩra njohero ũguo no njigua mũkũrũ arĩ na hinya ũngĩ extra to a point magũire othe thĩ rĩu nĩguo oririo kana nĩ ciana atema ikiuga gũtirĩ mwana atemete na kĩrĩu akĩhana rĩu nĩte njiria rice na kĩrĩu akiuga nĩ ndeherwo ciana ciakwa nĩ gũtirĩ mwana ndemete na ciana ciakwa ciũke haha ciana cia Njairi cirehwo haha na ngĩcokerio ciana ciu ciana nĩ cioirwo rĩu arĩa nao ciana nĩ itharirwo rĩu ciothe rĩu macirĩ aigure rĩrĩa acũthirie akĩona ndona cũcũ rĩ macio na ndamenya kana nĩ mũteme we arona thakame ĩrĩa ĩna mũrũ wa nyina we ndarona nĩ mũteme na kwanja nĩwe warĩ mũteme mũno we akuire mũrũ wa nyina magĩthiĩ kwa jirani rĩu na nyina macamani rĩu othe kũu rĩu othe nĩ marona na ũrĩa ũngĩ atemetwo rĩu ciana kũu no mbu ngari ĩgĩũka gwetherwo ciana cikĩamba cikĩetherwo ngari citwarwo thibitarĩ
no maitũ tanjĩraga matahambĩte ngari mathiĩ thibitarĩ rĩ atĩ nĩ maiguire mbu mũciĩ rĩu nake rĩu mũkũrũ na rĩu nĩ acokio na mũciĩ atĩ nĩ maiguire mbu na mũciĩ makiuga rĩu andũ makĩanji kuga cũcũ nĩ eita no athi kũmuona rĩ akĩgirio ndamenyire kana nĩguo kana tiguo makĩrwo hĩ mbai mũtũgĩre na cũcũ ũyũ mwambe mũthiĩ thibitarĩ no njigua mamu acoka na mũciĩ rĩ nĩanyitwo rĩu nĩ andũ nĩanyitwo nĩ andũ rĩu nona rĩu ndangĩmakĩra rĩu hinya nĩahana rĩu nĩahorera akiuga rĩu no tũmuohire na mũkanda rĩu akĩohererwo hau nja makĩona rĩu nĩaraigua heho anjirie nĩ kũhanĩte gũkura makĩona nĩaraigua heho makiuga aingĩre nyũmba acenjie nguo nĩ meta borithi kana kĩ aca niĩ ndiguaga andũ othe nĩ confused rĩu mũndũ othe nĩ mũtukanĩre yani andũ matiraikaraga gũkũ nĩ gũka moka mũtumia tũmũĩ mũtumia nomo tũĩ mũtumia ũreraga ciana ici wega gwathiĩ atĩa kaĩ karĩ atĩa gwathiĩ rĩu andũ othe nĩ matukanĩrwo makiuga aingĩre nyũmba acenjie nguo no njigua nĩ agaragarĩte kũu ndoro-inĩ handũ ha gũthiĩ gũcenjia nguo athire agĩkĩrĩra ingĩ igũrũ na akĩīta atĩrĩrĩ areita andũ maihũrĩte nja eitire andũ maihũrĩte nja ndikuga nĩ mbũrĩmaga andũ acio no nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ how comes ũngĩra mũndũ wone nĩ atema ciana ũcoke ũmwĩre aingĩre nyũmba ya iki agacenjie nguo we ndũrona he ũndũ ũngĩ angĩka nĩ kũngĩaingĩrire mũndũ ũngĩ mangĩaingĩrire na mũndũ ũngĩ wone mũndũ ũcio ongerere agera ũcoke ũmwĩre aingĩre nyũmba agacenjie nguo na rĩu rĩ angĩkeita ndagĩka icio ti nyingĩ mũno ometereire aume mũthuri ũcio wa mũnyitĩte ũguo rĩ augaga we nĩarĩ na to nĩagĩire ndoro mũno nginya nguo ciake rĩ ndeka cia gũthiĩ gwake gwĩthamba moko na gũcenjia nguo icio nake rĩ ndaninire ndagĩka 10 no agĩkiuga kinye nja mũciĩ rĩ nĩguo gwatuĩkire mami nĩ eita nũ wamenya nĩ eita nake my brother agĩkorwo nĩ akinyire nĩetirwo akĩrigwo nĩkĩ mami ona tondũ marauga mami nĩ nguo aracenjia rĩ nĩkĩ ikara ũguo nyũmba thĩinĩ nĩkĩ ikara ũguo nyũmba nĩkĩ ikara ũguo gũthukia mũrango rĩ makĩigua mũrango ndũrahingũka my brother ahũrire mateke ũkĩhingũka yani kũũtua kũikia wa bedroom rĩ agĩkorwo nĩguo nĩ mũhinge harĩa ũcukumanire ũguo rĩ agĩcuthia akĩona mũkũrũ igũrũ nĩ aitire we ona akĩrenga mũkwa ĩ yaciragia mami muoyo no rĩu mũgwĩre ũrĩa agũire rĩ makĩona ndarĩ ho ndagĩka icio na andũ menja ũndũ ũcio ona nĩ ndigagwo no nyonaga atĩrĩrĩ korwo mami twakorire atemete ciana na eyũragĩte rĩ niĩ nginya mũthuri ingĩgetĩki nĩ mami wekire ũguo nĩ ingĩtũraga ndĩyũragia ciũria nyingĩ mũno tondũ ndiĩtĩkagia my mom no akinye handũ ta hau kana no eke maũndũ ta macio maitũ tahũrĩire thimũ gwĩ thinacara nĩwe warĩ wa mbere kũhũrĩra thimũ akĩnjĩra mam unajua nimekatwa nimeona na nani na cũcũ ngĩciria mwana nĩ ũrarega gũikara gĩcagi ngĩmĩra ũcio ũrahũthĩra thimũ yake tondũ nĩ thimũ ahoire ene mũnengere njarie nake ngĩmũũria nĩguo mwana ũcio nĩ mũteme akĩnjĩra ũkahi nĩ mũteme nĩguo thinacara nĩ hĩndĩ ndĩrenda kuma nĩ hĩndĩ ndĩrokĩra ndiumĩte already kuma ndĩrauma thiĩ wĩra ona itanĩte ndeka ithano ndahana ta ndatukanirwo atĩ mami atema mwana rĩu ona ti ciana atĩ mami atema mwana atĩa ndũĩ nĩ ciana atĩa nĩ mwana ona ngĩhũrĩrwo thimũ ingĩ mũtumia ũcio nĩ approachire wega tondũ ahũrire thimũ akĩnjĩra atĩ ũtinda ũgĩũkai mamu wanyu nĩ eita ndoraga ciana atĩ mamu wanyu nĩ eita noraga ciana ndagĩri kũhũra namba ĩyo rĩ ndaroya niĩ ndagĩri gwetha nguo nyũmba njĩkĩre nyume rĩ ndiraciona gũtikĩrĩ ndonaga nyũmba nĩ yakwa ndathiũrũrũkaga hau ũguo ruta mũndũ ũhĩtanire my brother akĩnjĩra ũka mũciĩ na ũhiũhe ti kwega yo brother agĩkũhũrĩra rĩu ngĩkauma mũciĩ nginya gĩtarũ njoe ngari cia gũthiĩ na gwitũ handũ ona ndecirie njoe nduthi ĩnjige gĩtarũ niĩ ndakĩranagia na ngari ũguo ndacinyitaga na moko na nĩ ngai citangũthire rĩu gũkĩra bara ũguo na ndũrenda kũrora nĩkĩ kĩ mwana ũcio ũngĩ ndakinya gĩtarũ ngĩrigwo atĩ rĩu ndathikwo angĩkorwo ciana ciakwa nĩ cioragwo rĩ na mami witũ nĩ eyũraga rĩ na tondũ ngĩiguaga aikara gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene rĩa gĩkarĩire gĩtĩ kĩu kweri
Rani tubagiti gukua na ciana ici. Ndonire ciana ciakwa cigitemwo no na mami akīīta. Ngwirekia bypass. Rani guthwo ni ngari tuthikanirio hamwe. Ndamire ngikijira tiga. No thimu ndahoriri. Tondi kwenda any information igi. Tondu ndaigua ndigukinya mucii. No nderete my sister itaumite mucii. Ndaigua mucii ciana cini ciatemwo ikota ngithi mucii uroria ciana thibitari. Your sister uria wi hakuhi. Uria mbere yakwa. Akijira sawa. Akaraga kuwe. Rucikaraga engineer taoni ni kuigite wira. Akijira sawa. No rudire kumenya makiria mahau kana ni uthire. Kandu rathie kana guthire atia. Kana ni nguo. Ndu ndakinya engineer taoni. Da cenjiri ngari maita mau. Matatu. Ndona igithii kahora. Yarugamaga ati ni kuigia andu ngacuka. Woengi. Ngoengi. Tondu na maundu mothe ni madirire. Kikinya engineer taoni ngioya nduthi. Ngihurira my sister ngimuria muthire thibitari kwa kinjira ukanya wodi. No akihurira ndaigua ni tararira. Ngimuria ndunjire ni ki kiuru. Kai ciana cianire atia. Akija nduke nya wodi yonere. Riu ni thibitari ri kwiyo. Thibitari wanya witagwo nya wodi wi engineer taoni wa county witagwo nya wodi. Ngithie nginya kuo. Ndakinya kuo reke ngore mucemani uria ndakorire kuu. Wandu. Andu njui, andu itoi, riu no makiguire cucu temire ciana na ita. Ni ndikire na information njega ndiramenya kana niguo kana tiguo. Ndaingira uguo na ngitiga gaciro katari gatemeri. Niko kanyonire na itacukite nduthi gokire ihenya. Kanyona gokire kaugiriirie ma. Unajua kina Wambo wamekatakatwa. Na shushu. Na shushu. Gimuria wako wapi? Makona huku kwa hosi. Nigi ngira huku. Rua tumia la manyonire la manjui magiuka. Ndie nginyania ndionaga andu ni. Uro wakinya handu kona ruma itho makuti kindu marona. Ngikora riu sister cia mamu na brother ciake na sister ciakwa aria makinyire. Mehaha uguo nja. Riu ciana cirathondekerwo karumu kena hau no mehaha murango-ini. Ndakinya hari ndagitari wekaga ndu counseling hau akiuga ati uyu mama watoto. Akierwo ni mama watoto. Kwanza tumfanyie counseling ndio ingie aone watoto wake. Ni ndigure tada ndigwe ora marauga. Nikimera ni thaa ici ni ndigithikirira murauga. Mabe munyoni ciana ciakwa ka simu kana ciguo. Auntie sister ya mami makeja makidora gwe ciana. Kaithe tukambere kana ndambire kuona ni maci. Aka na niko gateme muno. Niko gateme muno. Mwana ucio no gukoma akomete uguo arutite magego njogo. Na nguiri kirite mwana ucio cihanaga thakame. Ndigetikirie ni mami weka uguo. No othe mari rumu imwe. Mahakanitio tu na macuka uguo. Kau karathondekerwo mwana uyu ucio ungi mwana ucio ucio ungi mwana ucio. Ni marehigua kana ni merigitwo. Riu ona ciana igua. No Wambui haria manyoneire ri manjiririo kurira. Wambui na Deno. Na Deno. Manjiririe unaona vile cucu alitufanya nini. Deno atinetio ku. Deno karatemetwo bango ucio muguo ha. Deno ndai na injari nene tondu no agatemetwo nyama. No riu aya ngine ahotete kuhutia deep ihindi. No riu ona Deno ndakomire thibitari. Ndagitari ahura gukirwo ciana ici thakame no nirauma muno tutiwe matemetwo kiasi kiriku. Maheo rivaro matoro thibitari kwa nguthi. Othe atatu. Ciana ciingira ngari-ini ri no gutahika ciratahika. Ciana ciratahika thakame. Riu ndariga gwatiri thakame ri ino maratahika ri yumire ku. Na mariona nguo iria thakame yurite. Mariona nguo icio thakame ihurite mwiri. Makiheo ribaro magitwarwo kwa ngothi, ciana cikihurwo mbica cia mutwe CT scan ikioneka ciana icio ni irabatara gukoma makiadimitwo kuu. No Dennis no gutumwa tumirwo na tukiinuka nake. Wanjiru ndari muhutio na ha. Cirugatire gahutia ona. Kai, ciana icio ciakomire thibitari ihinda rigana atia? Wambui na maci. Ciana icio ciakomire 2 weeks. Tondu na tugithika mami ri. Matia mari thibitari. Mari thibitari.
muthenya uyu wathii riu wakora ciana na mwacitwara thibitari ri ni at what point urithie kuona mwiri wa mamu wanyu kana ha uririrwo ni ayuragire? Brother yake niu nioka mamba magira mwiri mucii nacoka nyingioka nacoka ruoka thibitari kurora ciana no marabuata ciana uria guthire na mbere no ni muthenya ucio ndiahotire guthi kuona mami ati ukani guo tondu ndona ni marauga niguo. Ni wirirwo ni ayuragire? Ni ndero ru ni ayuragire. Ni ndero mami wanyu ndari ho na nikakubali tu. Hindi no wakinya thibitari ri Ngai ni muthenya uria wiragwo uria wa uru uria Ayubu augaga kabaita angiaciarirwo ni ukuheo uhoro uria guthire ni ciana kana uhoro uyu urahe ugacoka uheo ri? Ni ndamoragi wambo-ini aragia ndanona ndacikirithi ndanyitanagithagia kindu no wambo-ini anjiraga uria guthire Maciari ahanite nginya tagia na bunjo fulani torona nginya kirutwo nguo thie ta ndarenda ucio ndaragia kindu ucio ndukihotire kumuria kindu no wambo-ini ndamuririe akinjira guthire. Mamu wanyu uricoka kumuona ri mwiri wake kando umire ubonete? Mami toni nginya ona muthe ni ndigagora gwathire ndagire na nganja nyingi muno ngiona mami na ngari gwitwo itiro hakiri ciakwa cienjirie mami ni gwitwo itiro toko ndoya mahurire mami macoka mamuherera mukwa ngingoro mwe moherera haria tono igwa ti ndigari cia muruta iguru riu ni ndagia na ciuria nyingi ndarikwo mahurire mami macoka mamuha mukwa ngingoro mwe moherera haria matuhe tono igwa arogotwo thi gutuika no nginya riu twathi kwa DCI ni twaregete postmortem ye kwa andiko ni maregete tondu marau makiriciwa mami ni kwita itire no DCI na kia gituria atiri how can we prove mutumia utinyu mumuitire tondu ena ndoro eno ri arutire ku no nginya tumenye kana ni kwita kana uria guthire na hau ngigwa ni ndabebo tona niguo ndendaga kumenya onawe ndwetikagia ni kwita ndietikagia riu twi nyumba uguo twacokanirira uguo tukiurania ati no gathii gwituka no nginya andu akeri makoroha hindi ya postmortem makoro me hau my brother akiuga sister ciakwa cikiuga ikona ni kurega marega ni kurega ni ngima ni ngathii makijuria ni ugathii kimya ni ngathii kuona mami. My brother akiuga nake ni agathii ucio riu thutha wakwa mami tu nginya ngikakwa postmortem mureke ngwire Kagoni ndarugamite hau no ni kanini ndeciragia postmortem niguo guthiaga ni ndeciragia ni kanyama kanini garutagwo ni ndonire kindu nginya muthi uyu njigwa ta kinde ata njohi ekurutanio mara mothe maigo metha iguru mutwe wothe ukunurwo atematemwo maundu macio mothe no mwiso ni kuonekire ahingurwo wi hau kila mahali ahingurwo ndi hau nigetha njitiki ataruragwo wi hau ona ngui icio ekirite icio nyingi uguo ari nacio ciarutirwo hau arutirwo muthenya ucio reke nyite reke ngucokie thutha hanini haha gwatuika ni araigua heho ri aingire nyumba ri ni athire agikira nguo athire agikira ingi iguru ari na fulana ta 5 skati ta 7 macuka uguo mwiri fulana ta 5 na maskati huwe na nguo nyingi fiu na nguo nyingi fiu clearly wa muroro kona ni mundu urari utarari na meciria kai riu nginya muthu ni nyonaga mbicera uguo ndamukuriria kwa Metha ukimetha iguru ri ndithigiretaga no undu cio no ani affectire meciria muno arutwo nguo icio ciothe one by one acoke atarurwo wi hau ni ona kindu kia mbere ndonire ndagitari ekoguo na kahiu ngigua ta nguruka ni to ni ndieciragia ni kiugu ni akunuranio mothe inyama ciothe cienda ciatinagio na thwa igiro metha iguru ukioneka ni kuite itire to nginya ndari na any fingerprint ona akewe ndaigite guoko haha ati akizuia mukwa agezuira mukwa hatire kai ni mwamuthikire
thutha wa thikũ cigana kana thutha wa mĩeri kana nĩ thutha wa thikũ nĩguo ũhoro ũcio wekĩka mweri 10 twamuthikire mweri 17 gũtirĩ mũndũ wabingire mathiko kana kĩ hatirĩ mũndũ wabingire mũkĩmũthika ciana nĩ ciaumĩte thibitarĩ aca ciana ciakwa ciarĩ thibitarĩ after gũthika mamu wanyu reality rĩu nĩ gũcini tũraria ũhoro wa November na rĩu twĩ February koguo ũrĩa ũkĩtiribũ-inĩ kĩu gĩa gũcakaya Beth tatwĩre atĩrĩrĩ how does it feel ũyũ nĩ mamu wanyu ũrĩa ũgũciarĩte ũikarĩre na ciana ihinda iraya mũno ndarĩ aciũnũha kana gacika ũru nĩ ũrauga arĩ mũrwaru meciria nĩ akwĩraga ũhoro wa andũ maragũteng'eria na kĩ niwe ũcio nĩ ageria kũraga ciana nĩyũraga as much as you know nĩ ararĩ mũrwaru but how does it feel after rĩrĩa wĩ wika wĩikarĩte ũguo rĩ nĩ maũndũ marĩkũ wĩciragia nĩ njiguaga mũtũrĩre wakwa ũritũhĩte mũno nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu tondũ ndiĩtĩkaga wa mbere my mom was my best friend wa mbere ndũkariganĩrwo still nĩ mom ona kana nĩ atema ciana kana ndatemete ciana still nĩ your mom nĩ ũra feel mamu wanyu ndarĩ ho na nĩ ũrathiĩ thibitarĩ ũgakora ciana ciĩ wodi ciana icio he mũthenya ndakũria cita maitho mao matarona ũndaki mahingĩkanĩte merĩ it was my sad day nĩ njigua ndĩ na ũritũ mũno ndaririkana mũthenya ũcio atĩ ndamenya ciana ciakwa nĩ mami wacikinyia haha na ndagĩtiga gũtuĩka mami it is still my mom nĩ njiguaga ndĩ na ũritũ mũnene mũno no ndingĩmũkua nĩ njigua ndigũkua mami tondũ nĩ kũrwara ti kwenda gwake tondũ korwo nĩ amageraga ngero rĩ angĩamagerete ngero marĩ anini tene rĩu nĩ nyonaga mũrimũ ndionaga mami nyona mũrimũ na wecũrania meciria-inĩ maku rĩ wonaga ta mũrimũ ũyũ wambĩrĩirie hana hihi waumire ha mũrimũ ũyũ nyonaga ta waumire rĩrĩ ona aha mũkũrũ arwara mũrimũ wa ngoro rĩ indo ciathira rĩ nyonaga rĩngĩ nĩ indo nĩ ciathira mũciĩ kana maybe ona kĩhiko-inĩ gĩake rĩ na kũrĩa ũguo nini-inĩ wake rĩ maũndũ-inĩ ta macio niho rĩngĩ depression haha niho rĩngĩ indo haha indo ciathirĩra niho yokire rĩu kũripũkĩra akorwo nĩ akuĩte ngurara nyingĩ mũno cigathiĩ cioranĩrĩire mũthia mwĩroreri that rũu nĩruo rũgano rwa Beth Njeri a very sad story very sad story kĩndũ kĩrĩa kĩranjũraga nĩ atĩ ũrathiĩ thibitarĩ ũgakora ciana ũrĩa ihana ukamenya nĩ mamu wanyu ũciĩkĩte ũguo but again ũkaririkana ti kwenda nĩ kũrwara isacha nĩ kĩũria gĩtarĩ yanja waumaga wodi ĩno ũgathiĩ kuona mwana wodi nginya point ndagĩtarĩ makiuga ciana ici nĩ ituranĩrwo hamwe tondũ wĩ wodi ĩno rĩu tumĩki wa kĩcia magĩturanĩrwo maikare hamwe ciana icio nĩ ciarikambire fully especially Wambũi na Masi Wambũi thĩna wake wacokire gũcoka maitho nginya akĩrwaria ritho rĩrĩ rĩngĩ rĩtarĩ rĩringe no nĩ athiĩte thibitarĩ ya maitho na agathondekwo maitho macio na akĩheo nginya macicio rĩu mũndũ ũrĩa ũkoretwo na thĩna rĩ nĩ Masi akahutĩtio brain mwana ũcio nĩ aconfasaga nĩ agwaga kerigwo kwanja rĩrĩa arakwĩra mamu nasikia smell ya damu kumenya nĩ agũconfas tũraria ũhoro wa tarĩu nĩ ekũgwata maita maigana in a week nĩngĩ kwĩ ndathiaga nginya maita matatũ no kuma ndamwethera ndagĩtarĩ rĩ rĩu nĩ apruvĩte rĩu no kuonana rĩngĩ wiki rita rĩmwe ũguo na wĩragwo nĩkĩĩ gĩtũmaga nĩ ndagĩtarĩ ona atwĩrĩte mwana ũcio no okĩre arĩ 50-50 mwana ũcio no okĩre nomo
the moment brain yaku yahutio nĩ onya nginya nĩ ingĩria heho mwana ũcio no okire normal kana okire atari normal but I thank God mwana ũcio no mũno tiga nĩ gũconfess kũu rĩ ndarĩ na thĩna ũngĩ na nĩ arĩ condition ciake tondũ mwana ũcio ndagĩikare handũ hena manegene kana ona kũndũ kwĩna radio ĩragamba ndagaikare kũndũ kwĩna manegene ta macio na komakare kwa kome nginya yũkĩrie nĩ egũkĩra koguo na kĩroko ndũngĩmwĩta athiĩ thukuru Ndĩna neceragĩrwo ndathire cukuru kĩra mwarimũ mwana ũcio no acererwo ndamaheirwo gwathire niho agũthiĩra ona kwa ndĩracererwo search to nake rĩu hwainĩ ndĩmwĩraga akome tene na rĩu rĩ treatment yake rĩ tũraria ũhoro wa nĩ mũndũ wonago nĩ ndagĩtarĩ o wiki nĩ anyua ndawa mũthenya nĩ kũnyua ndawa mũthenya koguo nĩ tũkũhũthĩra mbeca cigana ngiri mũgwanja ithathatũ no ndirĩ wĩra per week no ũkorwo nĩ ũhoro wa Wambũi rĩ ũcio rĩu nĩ athondekirwo maitho akĩheo macicio ũguo acio ngiri yani matirĩ na mathire kiriniki thikũ nini no rĩu maci under medication mũkawa nĩ ũtũragia aca mũkawa nĩ wathirire thaa ici nĩ andũ hũragĩra nguo thaa ici yani ndingiuga ndĩna wĩra harĩa ndokaga yani thaa ici ũrakora nĩ wa kũbahatisha ũrĩa wokĩra woneka mũthenya ũcio na rĩu rĩ we nĩ ũrĩ wathiĩ therapy nĩgetha ndũkagĩe ngurara ta cia mamu wanyu igũtindĩkĩrĩrie nginya onawe ũgĩe depression nginyagia rĩmwe onawe ũgatuĩka ũgwati harĩ we mwenyewe na harĩ andũ arĩa makũrigicĩirie niĩ ndĩrathiĩ therapy no nĩ njiguaga this depression nĩ this nĩ ndĩramĩigua depression is real ona kwĩ mũthenya ciana icio ciokĩrire cikĩmambĩaga njĩra mamu nasikia kizunguzungu maciaka njĩra mamu ndurirwo nĩ mũtwe nginya gĩkira ngiuga atĩ kana ona twabatiĩ gũkua ũguo mami endaga yani ũkona kama tuna deserve tu kukufa nĩ thaa ici rĩmwe akinyĩte handũ ingĩũrio nĩ Ngai ũkwenda twĩke atĩa thĩthire kana tũkue ũyũ nĩ wanjĩrĩ ũngĩheana thĩthire kana tũũrage na ciana ciakwa we ciana icio nĩ iririkanaga maũndũ macio nĩ maririkanaga ona maranjĩra atĩ mamu tuhame hii nyumba ona nyumba ĩyo no tũikaraga na cucu maukaigua ona wenyewe nĩ meranaga ũkora cucu aikarĩte harĩa gĩtĩ-inĩ yani nona itherũ rĩa ciana ũgũkora cucu hapa Dr. Susan Gitau utanisaidia hapa lazima unisaidie ile tu kunisaidia tondũ I'm imagining ruo rũrĩa rũrĩ ngoro meciria as much as ũrauga ndũrĩ ũndũ ũholdĩte against your mom na that is the best decision tondũ ndagĩkaga ũguo nĩ kwenda but still ũrĩ ona ngurara iria wagĩire we na ciana ciaku I hope ciana ciaku ta Wambũi 16 emase 12 nĩ marĩ realization atĩ cucu wao warĩ mũrwaru meciria ndakire kũmera ngĩmera cucu wanyu rĩ ti kwenda tondũ mũngĩririkana na mũikaraga nake mũnini rĩ mũrĩ anini rĩ ndamwĩkaga ũru cucu nĩ kũrwara arwarire na makĩiganĩra no maci nĩ akona bitterness to a point nginya rĩmwe nĩ eraga mwarĩ wa nyina rĩu eraga Cirũ Cirũ erire cucu ndagagũtemia akĩndema nginya handũ haku rĩu onaga nĩwe watemirwo mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ rĩu rĩiguaga ena bitterness mũno na cucu tondũ ona thibitarĩ nĩguo mũthia makoma thibitarĩ the following day ndokire ngĩmũria maci cucu wako cucu ona ndagũkũnja kuona yani kũmũthima akĩnjata tacikunje ciarinikata ũkorwo mwana ũcio ena bitterness rĩu nĩho ndamwĩrĩire cucu wanyu arĩkia kũmũtema rĩ nĩ aitire nĩgetha makĩhona ngoro na mwĩrĩ rĩ mahonanĩre hamwe maikare moĩ cucu wao ndarĩ ho basi nĩwonaga maci yako na uchungu no Wambũi ona kwĩ ndĩ arete gabidio ndakonire by mistake ona thimũ ũguo akĩũria na nĩkũ cucu wetereire ngoka gũgũthika nyume thibitarĩ ngũthike okay
o hanini tu ngwirire from the word go it's not an easy story gitobe turugame o hanini tu turacokereria but tugicoka I need your help ndirega gukuhoya but umuthi ni ndenda gukuhoya but gitobe turugame o hanini tu. Breathe in, breathe out. Uko sawa, Jerry? Okay. Jerry, hĩndĩ ĩrĩa mũgũcokanĩrĩra with your brothers and your sisters, nĩmwaragia maũndũ maya? Nĩmũrĩ mwamaria rĩngĩ tiga rĩu gĩtiribũ-inĩ kĩu kĩa November? Kĩndũ tũraragia na my sister ũcio mũnini, yani ũndũ nĩ ũkoragwo wĩ kĩriga mũno, tondu nginya family-inĩ citũ nĩ tũgereti kũrora tũkora nĩ ndaigua mũndũ nginya family wĩitĩte kana agerete ngero ta ĩyo, yani tumetafuta no tũkaga njĩra, rĩu hakinya tũkauga atĩrĩ hatirĩ bata wa gwetha rĩu, tondu ona thaa ici tũngĩmenya nĩkĩ mami gũtirĩ hĩndĩ akauga nowe ũĩ nĩkĩ gĩathire na mbere gĩkinya to that point, na gũtirĩ hĩndĩ agoka na akauma na njĩra oke twĩre ndecirie ũũ no then let it go. Onake ndigwĩcia nĩũĩ tondu ndeyũĩ mũndũ mũrwaru meciria. Dr. Susan augaga there are moments of insanity and moments of sanity. Koguo nake hĩndĩ ĩyo ekaga ũguo I don't think nĩ amenyaga ũrĩa areka. Niĩ ndĩmeraga tuohere mami na tuohere cũcũ, for me nĩ nimemsamehea na ndingĩtiga kũmwenda as a mom. Ona thaa icio nagerete ngero ĩyo I celebrate my mom as a hero. Nĩ kũrĩ ana kũgereria. That is my hero. Wow. All right. Haya. Jerry atwĩra ndarĩ wĩra na noguo tondu ndakĩrĩ wĩra mũkawa wake nĩ ahingire and nĩ agũkĩhinga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marũmĩrĩra, but no twende kũmũkĩria rĩngĩ. No wende kũruta wĩra ũcio wa mũkawa na ũndũ wendete? Yani wĩra wa hoteli is my passion. Nĩgua nginya kĩhiko-inĩ gĩakwa twanjĩrĩirie wĩra wa hoteli, ndoka ngĩiga wĩra wa hoteli. Nĩ wĩra wa hoteli nĩ ndĩwendete, onokorwo nĩ kawĩra kanini ndĩkarĩre handũ ndĩronagĩra ciana ciakwa gĩa kũrĩa, tondu nona ndũngĩtũra ũheagwo atĩ o mũthenya no ũngĩonio handũ ũkũroka rĩ nĩ ũrethagĩra ciana ciaku mũtu hau. Ũgĩetha wĩra ũkĩiga wĩra wa mũkawa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ waigĩte na ta capital ya mbeca ta cigana ũguo? Wa mbere nona indo iria thuburia na ikombe na andũ icio ciothe ndĩnacio cia kũrugĩra, rĩu thaa ici nĩ rent na capital nini ya kwambia wĩra ka 30k. Nĩ handũ kũiga nyũmba-inĩ kana nĩ kwa mtaa? Nyũmba. Okay. Alright, haya, na nĩ ũkĩbatara maratathi mothe marĩa marabatarĩkana ma health na kĩ. So weka ithabu rĩaku ũkona nĩ ta mbeca cigana? Ka 40k. 40,000. Okay. Na nĩ handũ wonaga wĩra biũ? Niĩ mbirũ ciakwa citirĩ ciarema kana kũrĩha cukuru. Haya, Wambũi akĩ? Wambũi arathire grade 10. Kũ? St. Angela Girls. Nĩ boarding kana nĩ day? Nĩ boarding. Nĩ ũramũrĩhĩire? Na mũndũ ũramũrĩhĩire. Haya, nake Maci akĩ? Ciro, mamonete na Ciro. Ciro grade 8. Nake arorete 9.
Athomagira ku? Thogoto. Iyo ni primary. Haya masieki? 6. Nake Denisi 3. Okay. Alright, so mwiroreri iyo niyo hari ya mundu gwitwo Beth Jerry Wanjiru. Nwaigua rugano rwake very disheartening, na nĩngwĩrire rugano rwa mũthĩ rũraturuta the dangers of mental health. Hĩndĩ ĩrĩa wona your spouse is not okay, hena maũndũ araria, please take action. Hĩndĩ ĩrĩa wona your mom is not okay, please take action. Your father is not okay, please take action. Your brother is not okay, your friend is not okay, take action. Tondu mũrimũ ũcio wehĩrĩria ũgũkorwo arĩ ũgwati harĩ mũndũ ũcio na harĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie. Gũtirĩ mũndũ normal ũkagĩra agatemenga ciana ciake. Hakuna. Na gũtirĩ mũndũ wĩna ũgima mwega wa meciria ũkagĩra akĩīta. Hakuna. Sisi wote ona tũngĩigua gĩkuũ kĩ mwena ũyũ tũragĩra na mwena ũyũ ũngĩ. Hakuna. So let's take care of ourselves and to take care of the people around us. That is what that story is teaching us. Na rĩu Dr. Susan, nĩ njũĩ nĩ wĩroragĩra Metha na nĩtũkuonana nawe. I really need your help tondu family no Jerry na ciana ciake they require a lot of therapy kugerera all the stages of grief na maundu neno riu ona ni grief complicated tondu ni shushu wao shushu wa matemire and all that, but we thank God ciana ciaku ciakuire. At least iyo nayo Mungu apewe sifa. Then the next thing I need from you mwiroreri we ũranjĩndorera is we empower this mother. Mũtumia ũyũ nĩ arauga ndegũtũra heagwo irio nĩ andũ, na nĩguo mũndũ ndatũraga heagwo irio. Na tonio gũtega rĩ, no harĩa indo ciake cia gũtega cithirĩte rĩ, tũtikĩmũteithĩrĩrie kũgũra indo icio cia gũtega ahote gwĩtegagĩra. Nĩ arauga rĩrĩa arĩ na mũkawa wake nĩ arĩhagĩra bills ciake, gũtirĩ bill ona ĩmwe ĩrĩ ya mũrema, ona nĩ ahotaga kuoya mamu wao magaikara nake. Tũtikĩmũcokie hau ahote kũrera twana tũtũ twake, na at least tumwehererie mũrigo ũmwe. Ndagakorwo nĩ aracakaya mamu wao, ena ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mamu wao, ena burden ya thibitarĩ, ena burden ya kwaga wĩra, ndoĩ ya kũrĩha nyũmba nake, ndoĩ ya kũgũra ndawa nake, ndagĩtarĩ ũcio ndoĩ, you know, there are all those bills. Koguo rĩ, nĩkĩo ndakwĩra ũmũthĩ nĩ ngũkũhoya na ndigũconoka gũkũhoya. Na ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ, tenda wema nenda zako. Mwe nĩ mũnjĩraga ũhoro wa follow up, na nĩ njega follow up, nĩ njega, but sometimes you're not able to do those follow ups. But you know what, niĩ moto yako ĩkoragwo ĩrĩ tenda wema nenda zako. To nginya nyumane na mũtumia ũyũ thutha, nĩ ngũbuata kana nĩ acokia mũkawa kana ndanacokia, but I believe agĩũka haha, arokaga haha aheane rũgano rwake na one mũndũ ũngĩmũteithia, and that is okay. Eyũkĩrie rĩngĩ. Sometimes ũngĩhe mũndũ kĩndũ, that is my motto. Ũngĩhe nguo teno ũcoke ũtindage ũkĩnũmĩrĩra, nĩ ũhũrire bathi, nĩ wĩkire, nĩ ũmenyire ndĩhũragwo na kĩna nĩ kũgaca, inakuwa burden. So that's why sometimes me I keep off and I say I will not do that follow up, tondu ndikwenda gũtinda ngĩhana ta ndĩrarũmĩrĩra mũndũ mũno atondu araheirwo ũteithio kuma kwa Metha ya Kagoni. Mimi I believe in tenda wema nenda zako. So mũtumia ũyũ rĩ no nyende tũmũteithie na tugaga it's very simple. Nĩ ũrĩaga ranji, nĩ ũrĩaga supper, nĩ ũrĩaga breakfast. Na ũko kũrĩa ũikaraga ũrĩaga ranji ya $3 kana €2 kana ngiri Kenya kana whatever. Ranji ĩyo ũngĩgũrire rĩ wĩime ũhe Beth ambĩrĩrie acokie kawĩra gake ka mũkawa ranji ĩyo ũngĩimire kana supper ĩyo ũngĩrĩire rĩ wĩime. Just do it for Christ. Ũrĩa twĩraga ũrĩa weka kũrĩ ũmwe wa aya akwa nĩ niĩ weka. Tũgũkorwo tũmũhũthĩirie at least the financial burden akorwo akĩrũgamĩrĩra as we seek what kind of therapy to give her with Dr. Susan Gitau. Na no mũhũrĩre thimũ nawe, encourage her, mũhe a word of encouragement,
mwarĩrie umuhe ciugo cia words heal, they heal. I don't know whether you know ciugo nĩ cihonagia na ciugo nĩ cimomũraga. Nikio we are supposed to be very keen with our tongue. No wĩre mũndũ kiugo kĩmũhonie the rest of her life, na no wĩre mũndũ kiugo kĩmũmomore the rest of her life. Na nikio nginyagia ngwĩraga ũgĩ-comment. I don't just say it for the sake of saying it, but ũgĩ-comment, comment na gĩtĩo. Tondũ kiugo kĩrĩa ũraria can either build or destroy. So be very careful kiugo kĩrĩa ũrarekereria kuma kanua-inĩ gaku. So ngwenda tũteithĩrĩrie Beth, nikĩo ndakwĩra ũmũthĩ nĩ ngũkũhoya plainly, na ndiraconoka na ndirahinga maitho. I'm going to gũkũhoya ũteithio waku for the sake of Christ, for the sake of Beth. Tugerie kũmũcokereria kawĩra gake as we look for other ways cia gũtigĩrĩra Beth na ciana ciake nĩ maheo therapy. Hiyo ni achieni, nitaongea na Dr. Susan. I'm very sure and I'm very positive Dr. Susan is going to help them in terms of kumahe counseling sessions ishiganona. But the rest ingine nisaidieni hiyo ya kurudisha hoteli nigetha mutumia uyu ahotage kuonera masi dawa na ahote guthomithia ciana ciake. So Beth, ni ugutuhe namba yaku ya thimu. Namba yaku nĩ ĩrĩkũ? 0741 093 732. Iguthoma u Beth Wanjiru. Haya, micokere ringi nigetha Farago ameandike 0741 093 732. Beth Wanjiru. Beth Wanjiru. Nire WhatsApp namba ĩyo? Okay, sawa. No mwandikire na ka WhatsApp message to encourage her and all that. But otherwise Beth, we wish you healing. Ni tuwe ndĩgũka na mũthenya ũmwe, ona ti mĩthenya ĩrĩ, ona hihi ti mweri, ona hihi ti mwaka. But every day tũgũkwendithĩria ũgakinyũkia a small step towards healing. Na niĩ to me, I think nĩ wambĩrĩirie rũgendo rũu na nditi nene mũno by saying she's still your mom, nĩ ũmwendete na ndekire ũguo nĩ kwenda. I think that is the first big step towards your healing. Koguo tũgũkwendithĩria ũhoni complete, na Ngai agũteithie harĩa ũgũthiĩ kũhanda hau harirũke. Amen. Na ndũkambie kũheo matũhũhũ ma kũhanda mbegũ, sijui ungefanya hivi, sijui nini, sijui kwanyu kwe mathĩna maya, sijui all that. Don't listen. You don't need that noise. Tũrabatara to focus on your healing, the healing of your children, na wĩra waku na ũrĩa ũgũcirera. All these are stories cia susu wanyu nĩekĩtwo nĩaracirio anga kiki. You do not need that noise right now. Koguo mwĩroreri, namba ya Beth ĩrĩ hau screen-inĩ yaku. Talk to her, mũteithie. Tauga just jinyime tu lunch ama supper, kĩrĩa ũkuona kĩhũthũ all breakfast. That meal you're willing to skip nigetha ũteithie Beth. Tafadhali mtumie. 2,000 will make a difference, 1,000 will make a difference, 500 will make a difference. Noigua ona ndarabatara, arauga ndarenda mbeca nyingĩ. About 40,000 is enough kũmũcokeria wĩra wake ũrĩa ararĩ naguo, tondũ indo ici ingĩ ciothe cia kũruga akĩrĩ nacio. Tũgũtirihĩra hau. Ĩno nĩ Metha ya Kagoni, handũ-inĩ ha our producer etagwo James Farago na wa digital manager etagwo Bilha. Ũthiĩ na mbere na kwĩrorera Metha ya Kagoni.